Mamutengeretie na uko na maramutunya thimu o hakuhi mamuripe. Ni maramutengeretie na ukienda? Eni. Muthenya maramomo. Ni tondu twina ruo ruingi. Ni kaiwati yako. Kaiwa wanagato waku. Kelera gatagate. Mugunda wakwa ndagurirwo ngitinio kiande ni muthuri wakwa Iceru na nikio ni yarite ndirio guku yarite ndirio na ndongo na iki Mwanake waku athire ku cucu? Njui athire ku. Githeka muno murori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi unyitioge ni muthenya wa umuthi. It's a beautiful day toroka imwe kwa imwe kuma Rari constituency Kiambu county kuria njititwo ni family imwe na ona itagutinda ngitariria ni murona thutha wa kuria kuhana. Neno ni ndeto ina kiriga muno makiria iria tuko tugithathaura na tuko tukimierewa tumenye marakinyirio o atia tondu ni uhoro utari nginya na kihoto uguo ndugathiore mitambo itikira tutwarane hamwe no njitikire gurikane we show kana show itu ni korwo nyitirirwo ni kambuni mwanya mwanya imwe yacio Emmaus Properties Limited na njitikire nguhe mawega ma Emmaus tucoke tuko tugithie na mbere. Wi mwega mwiroreri njitagwo mama Emmaus ni director wa Emmaus Properties aria tumwendagiria migunda kundu kuingi ihinda riri twi mwena wa Matu twina project ithatu iria irathie na mbere na project icio ni ta Sunview Estate na Townsview Estate na twiria rite turahingurire oro riu iretwo Bethany Estate. So Sunview Estate turamwenderia na 299 na ina payment plan no urihe na 3 months no urihe na 6 months up to 9 months. On your Townsview area na payment plan but aria marariha within 1 month marariha 430 urenda 3 months 6 months and 9 months hena payment plan njega good. Nayo Bethany ni turamihingurire a very new estate etagwo Bethany turamiendia na 350 mundu rariha within 1 month onayo ina payment plan ya kuma mieri 3 6 guthie na mbere. Guku guothe turamwenderia ri kwina ready title deeds uguo ni kuga uri uragura mara moja na akarikia o hau ni ekuharirio title yake na within 30 to 45 days tuguko tumwetheire title na ni egucoka kwinyitira kindu kia bata. God bless you. Ohojitikire gurikane tunyitirwo ni kambuni ya Halisi Tours and Travel ona jitikire guhe mawega mayo tucoke tuko tukithie na mbere. Kambuni ya Halisi Tours and Travel niyo yukite na irauga tunaenda majuu na Halisi. Kambuni ino ihau ni undu wa we ukoretwo wina kiroto gia guthie mabururi manja ari America ari Europe ari Gulf ari Saudi Arabia kundu kuu guothe ni maraguteithiriria ni marakuhe services ta cia visa application makuhe services ta cia gukuihuriria green card magutara nginya uria guthie kuria embassy uria utaguthie uhitanie andu ingi mathia makahitania makaimwo visa na maundu macio makiri mothe mena maundu ma job placement kuguo ni mawira ta maria igwa me kuria mabururi ta ma kuria Europe mabururi ta Poland macio mangi mothe I mean Europe makona mawira ma kundu ta kuria Qatar makona mawira ta ma kuria Gulf especially airetu aitu aria mwenda guthie kuria Gulf ndoiro guthie no wina nyamu itagwo passport Halisi ni maraguteithiriria maundu macio makiri mothe itikira kuranira nao kuhitukira namba cia thimu iciragera ho screen-ini yaku na no marore hare mutambo-ini wa Facebook @Halisi Tours kana Instagram @Halisi Tours na wathie ni gukorwo ugicugurikirwo na witikire gukorwo ukigia na agreement nao ati kungigia undu o wothe no ukorwo ugicokerio mbeca ciaku na ucio ni undu makoretwo magika uguo ni kambuni ina wigiririki wa iguru muno makiria itikira kwaniria nao na namba iciragera ho screen-ini yaku. Yes, murori otoguo ndakorwo ngikuonangia ku uguo nyumba uguo imwe murangitwo ni nju nirenda gukorwo ukimenya hihi niki kiracungiriria maundu maya na nikio twi haha na mutumia uria makoretwo magikara na cucu akorwo itutaririe ngucanio ino yambiriirie ri ikinyite ku
kiria kiracungiririe nyumba eno ikorwo ikimumurwo na ni rugano rwina kiriga o tore gukwirite tukiingira haria ugo ndugathire mitambo itikira tuthikiriria twi hamwe uhoro waku mama nkwega amba ungeithie nkwega muno ona kuri na kiehoro uguo amba unyite mwiroreri ugeni umwirore witagwo umwire twiku tondu ni ona ndoko uguo ona ndiramenya haria ndi thaici kwa maritwa njitagwo Selina wa Njeri wa Giceru wa Kihara mami witũ ũyũ wĩ gũkũ nyũmba icio ũrona citharĩtwo nĩ cia mami na mũciĩ ũrĩa wĩ harĩa wa mabati nĩ wakwa na mũhoro ũyũ nĩ wa mũgũnda nĩ mũgũnda ũtũmĩte gũkũ gũthario rĩu rĩ kwarĩ na mũtumia wetaga atĩ warĩ wa brother yakwa mĩaka ĩrĩkũ kwarĩ 1980 brother yakwa nĩ marĩ ndũgũ magĩa ndũgũ rĩ nĩ amũtigire na ihu akĩgĩa mwana brother akwa agĩcoka agĩkua nĩ accident akua rĩ mutumia ũcio nĩ athire ndokire na gũkũ na ndarĩ akinya mũciĩ ũyũ ũrona ndarĩ oka gũkũ atĩ agakĩrwo nyũmba agathiĩ athire akĩhika mami akĩmwĩra tiga gũthiĩ ũka tũikarage nawe nĩgetha wona wakorwo nĩ ciana ũkũgĩa rĩ tũgekaga atĩa tondũ ũrĩ o mũnini akiuga we ndangĩhota gũikara gũkũ no gũthiĩ athire athiĩ rĩ mathire na kana kau gake ge kanini athiĩ mwana nĩ acokire agĩkua akua rĩ na agĩthiĩ akĩhika kũngĩ akĩgĩa ciana ingĩ ithatũ ihĩĩ ndeto cia mwana gũkua mũkũmenya atĩa na twamenyire nĩ okire gũkũ akiuga nĩ arenda mwana nĩ arakuire aheo mũgũnda handũ ha gũthika ndaheirwo mami akĩmwĩra niĩ ndingĩhota tondũ ndirĩ ndathiĩ kwanyu rĩ ndingĩhota na nĩ wathire rĩ no rĩrĩa mwana akua nĩguo ũroka rĩ ũgũthiĩ wĩke atĩ ũhũre riboti nĩ athire kwa cibũ wa gwitũ ũrĩa warĩ kuo wetagwo Kaniũ athiĩ ahũra rĩ erirwo we cibũ ndangĩhota athiĩ Kiambu athire Kiambu tũgĩcira nĩ ngũthiĩ ngĩũragia ciũria pole kĩhinda gĩkĩ gatagatĩ ka mwana gũkua rĩ na rĩrĩa athiĩte rĩ nĩ mĩaka ta igana nĩ mĩaka ta kuma mwana akũ nĩ mĩaka makĩria 10 ti akua kuma auma gũkũ athiĩ ona ndokire gũkũ nginya rĩrĩa mwana akuire ndokire gũkũ mahikanĩirie Nyairobi nĩkuo matũraga ona mũgũnda ũyũ mami nĩwe ũcirĩire mũgũnda ũyũ tũtiarĩ na mũgũnda mũgũnda ũyũ nĩ wa baba mami nĩwe wanyitire agĩthitanga gĩkuo na athitanga gĩkuo athitangire atumia kĩrĩa amakiuga marĩ atumia ana tondũ baba witũ arĩ na atumia ana mami nĩwe wathitangire agĩthitanga gĩkuo na akĩgweta atumia acio angĩ othe na makĩheo kĩrĩa rĩrĩa mathire kũrĩa Kiambu rĩ nĩ macirire mũno tondũ harĩ anake mami eragwo ndakũheo mũgũnda tondũ ndarĩ kahĩĩ tondũ rĩu mwanake wake nĩ akuĩte rĩu mami arĩ na mwanake ũmwe 1980 mami akĩrora angĩheo mũgũnda kũheo kĩ point 25 tondũ ndarĩ na kahĩĩ mami nĩ aregire kũiga nĩ agĩthiĩ high court athiĩ high court rĩ magĩcira athuri a nyũmba rĩrĩa magũraga mami rĩ nĩo matuire ũhoro ũyũ mami akĩheo mũgũnda ũkĩgayo na atumia o mũndũ na ciana ciake atumia igana atumia ana aheo rĩ mami nĩ okire agĩtũhenia akĩhe ĩka nake mũirĩtu witũ ũngĩ ĩka na ũngĩ ĩka meko mũirĩtu ũcio wa ũngĩ nĩ athire akĩgũra kũngĩ no ũyũ ũngĩ nĩ athire nĩwe ũracokire arakua rĩu niĩ rĩ tũgĩtigwo na mami twatigwo nake gũkũ rĩ mami nĩ tũraikarire nake nĩ waigua ira nĩwe wamba gũthitanga na mũgũnda wagayanio nĩ athuri wa mũthuriwe ndagĩka ya mũico rĩrĩa mwana ũcio acokire agĩkua rĩ nĩguo mũtumia okire gũkũ ona oka rĩ akĩigua nĩ arenda handũ ha gũthika mwana mami akĩmwĩra nĩ wathire na ũrĩa wathire rĩ niĩ ndingĩhota gũkũhe mũgũnda no thire kwĩ thirika agĩthiĩ kwa cibũ akiuga ndangĩhota gwĩka atĩa gũtua cira ũyũ athire Kiambu tũgĩcira mĩeri igana 6 mĩeri ĩno 6 rĩ kĩrĩa jaji wa kũrĩa Kiambu akiuga atĩrĩrĩ athiĩ agathike mwana na ndagetie hathara na ithuĩ tũtigetie hathara tũgĩtigana ũguo athiĩ athike mwana na inyuĩ na ithuĩ tũtigwo mũtigwo ũguo na ũhoro ũgĩthira na rĩu mũgĩtuĩka nĩ mwĩthambanwo tũgĩthambanwo athiĩ aikara rĩ nĩguo aracokire gũcoka rĩngĩ arauga arenda mũgũnda nĩwaigua na mwana ndathikire gũkũ
mwana ni athire nake ndathikire mwana guku ndathikire mwana guku athire nake uri athire nake ri gutire mundu we ni atia ko ni kwathire kumuthika ni hari brother akonge wa step mother niwe manyitanire nake akimonereria njira na tondu ena mbeca na ni muthomu ri riu niguo ekire atia marathire na kuria mami ona rira hakinyire ona taito yake athoma akiurio ritwa riri mami akiuria ritwa riri ni riri kuri eriro ritwa riri ni ria muthuri guo ni ucio kiria step brother ritwa ni ria muthuri wake riri rikiritwo kiria caution riu baba wanyu baba witu akiro ni ria muthuri mami akigwa ni ria muthuri ni agutindanira ndaika ya muico ithe tutiracokire guka kwiro Wanjiko ni aheo mugunda na aheo taito Wanjiko riu ni uria wari ucio wari wa brother akwa. Okay, ali mutumia wa brother yaku. Ucio watuika ni wa brother akwa no ndokite. Na brother yaku ni akuire. Ni akuire. Na mwana uria agite. Na mwana uria agite ni akuire. Na githii akihika kungi. Mugunda araheirwo atia? Ni uguo niko turarigo uria araheirwo mugunda. Tutio uria araheirwo mugunda. Undu uyu ni wena kiriga tondu taito matha taito ni ithuĩ twinayo. Na tondu twinayo ri na turaigwa na taito ri niguo turenda tumenye taito eno enayo ri yumite ku. Noguo tureoka kutharirio mugunda ri ni atia guthiite nigetha tutharirio mugunda nigetha mutharirio ke gucokia na thutha hanini ni gwatuika ni gukumomorwo ni moreheirwo eviction ukithario no nginya ambe utumirwo eviction notice aca tutiareheirwo wiro nginya ihinda rinari ukauma ni morire irathita riu aca tutiareheirwo ona koti ndo eno rokire ro riu ri koti ndo na ndiri na muhuri wa thirikari ni muhuri wa OCS uria tutoi ni uwe uriku niguo niyo turokire twareheirwo na magicoka magithie thutha wa thiku ithatu ri thutha wa wiki imwe ri niguo marokire menisani na probox andu 21 moka maranje mokire makiuga hoi ni tuoka mugunda wakwa ndagurirwo ngitinio kiande ni muthuri wakwa iceru na nikio ni yarite ndirio guku yarite ndirio na ndongo na iki mwanake waku athire ku cucu njui athire ku uria ukomete haria we agakua nake agakua kone agithire kuna igicocoke hata kinagioka guku ndi mwana mama guku ciari huti kuhandwo uingairika oi riu ri ni mutuika ni mukumomorerwo na wajira gutire eviction notice mukuona gutire ni moribotire tona toka ri ria turareheirwo ri turareheirwo na matinaikara matokite rira turanjirie riu ati niguo twa step ri ndu ya gwika atiri ni turerirwo ni tuguthii goti-ini tugitwara kiria kuria ke nyamu iyo ya kiria iyo ya koti order no turerio marehete koti order ti koti order yani ni karatathi ona gatiana koti yani ni kari ona muhuri OCS no gatiari na muhuri wa thirikari riu ona ria twatorio turerio iyo ti koti order au hatiri koti order ona nyamu iyo murauga fiction iyo gutire tutire twamiona tutire twamiona riu turacokire kumona o riria turabanga ni wacio tondu tutira na mbeca ithui ni wacio ni moka ithuĩ tuharĩte cira ũyũ mami kuma hĩndĩ atuire gũcira tukĩrĩkia ũyũ nĩ ũyũ ũngĩ ũcirĩtwo mĩaka igana cira mami ũyũ wa mũgũnda ũyũ rĩ ambire gũcira mĩaka 10 aciragĩra mũgũnda ũyũ akerwo akũheo point 25 rĩrĩa arĩkire kweri kĩrĩa kũrĩa high court rĩ athuri nĩo matuire mũgũnda ũkũheanwo na atumia mami tondũ arĩ mũhiku biũ na akagurario na agĩkwo maũndũ mothe gũgĩtuĩka mami no ngĩaheo mũgũnda wagayanirio na atumia rĩu ũcio ũgĩthira tũgĩikara rĩu ningĩ ũyũ ũngĩ naguo ũroka gaka gaitũ noko karakinyĩrwo nĩ ũndũ wa mwĩroreri rĩ wanjĩra andũ arĩa marakinyĩra mũgũnda nĩa andũ arĩa marakinyĩra mũgũnda nĩ mũtumia ũcio ũratuĩka atĩ arĩ wa brother yakwa no ndarĩ areho mũciĩ na ndoĩ mũgũnda ũyũ ũrĩa ũhiana nĩ hĩndĩ aranjirie gũka inyuĩ nĩ mũĩ kwao ithuĩ tũtiũĩ kwao ona gũtirĩ gwathio aca na atuĩkire mutumia wa brother yaku atia rĩu ũguo nĩguo tũrigagwo atuĩkire mutumia wa brother yakwa atia tugaga rĩngĩ tondũ nĩ ũratarĩ ona mwana ũcio no twende athimo onekane kana iha rĩu itũ tondũ tũtiĩtĩkagia tondũ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe manaikarania nake kĩũria kĩngĩ ũranjĩra mwana ũrĩa nĩ akuire nĩ akuire aya marokĩte kũmomora na wanjĩra nĩ ciana cia mutumia ũcio iria agĩire na kũu
Nĩ cia gũkũ? Aca ti cia gũkũ. Kaĩ ũhoro ũyũ ũhana atĩa? Ciana icio ti cia gũkũ na gũtirĩ mwana onake mwenyewe angĩrũgama haha mũmũrie akuga we nĩ athire tene na mũthuriwe akure 1980 na ndagĩte nginya ciana icio rĩu enacio. Ciana icio nĩ cirangandi nyina nĩguo ciraugire. Ona ũngĩigua nyamũ ĩrĩa mararia makĩrumana marauga matiũĩ cũwe ti cũwe. No ti cia mũciĩ ũyũ. Aca. Ũguo nĩ ciana iria agĩire. Iria agĩire auma kwa mũthuri. Ona matiaikaranirie mũthuri mbere akuĩte. Tũcio mtu nĩ mũthuri wake. No ciana irakĩrĩ nĩ ciana iria acokire kũgĩa hathiĩ. Na nĩo marokire gũtharia. Ta njĩra mũthenya ũcio wa gũtharia kũrathire atĩa na mbere? Mũthenya ũcio wa gũtharia rĩ, mokire thaa 12. Ona andũ matiokĩrĩte rũcinĩ makĩrũgamia ngari harĩa Nissan makiuga tumekuja kubomoa magĩtonya matonya rĩ mokire na taribo na mabanga makĩanjia kũhũrĩra kũrĩa makerekagia makĩtharagia amwe makaica igũrũ kũhũra mabati kũrekia mabati na amwe makĩhũraga kĩrĩa na amwe ũcio ũmwe Sami ũcio ũmwe wa mũtumia ũcio arutire gĩtanda kĩrĩa gĩa cũcũ agĩgĩikia nja matire ciakĩoya agĩtwara na gũkũ. Ucio mwanake wa mutumia ucio niwe wari umwe wa kuruta na indo nyingĩ ciorĩire hato nginya nyamũ cia fomu yani cia cira nĩ mathire nacio nĩ makuire nginya fomu cia cira marũa ma cira. Nĩ mũkoragwo na taitoro yothe ya taito twĩnayo ndĩnayo original yandĩkĩtwo hana wa mbũi Kĩhara na nĩwe ũrarutwo nĩ andũ matarĩ nĩwe ũrarutwo nĩ andũ matarĩ a gũkũ matha taito nĩ mami wĩnayo na nĩ ndĩnayo. Ũhoro ũyũ wanathiĩ ũguo gwa thirikari gũcirwo? Nĩ tũthiĩte na twathiĩ mwathi gũtuĩkaga atĩa? Twathiĩ rĩ twakinya kũrĩa rĩ ũkĩrĩa ndio nĩ atĩa gũthiaga tũgatiga nĩ twacira wega tũgĩcoka rĩrĩa twerwo rĩ tũkaigua Wanjikũ niwe mwene mũgũnda tũkarigwo gwathiĩ atĩa no mũthenya ũmwe jaji akiuga atĩrĩrĩ atua na shingo upandi cira ũcio tondũ maratathi mothe ndarameka atĩa ndanamona rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ akoragwo hakaĩte majaji maya kana nĩkĩ tondũ gũtirĩ ũndũ jaji twaragia agatũthikĩrĩria atĩrĩ nyinyi watu wa Kiambu mnanyang'anya na shamba na gũtua cira rĩu tũkarigwo nĩ atĩa gũthiaga. Kwĩna atongoria gũkũ nĩ rari monageria gwetha ũteithio wothe kũrĩ atongoria andũ a itũra na no wega mũnjethere mũndũ ũmwe wa itũra nĩgetha nake agĩtwĩre ũrĩa aramenya ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya. Rĩu mũndũ wa itũra rĩu haha hena ndũĩ tũtikũĩ nĩ mũroka thaa ici. Amba ũnjokerie tũkĩũria kana nĩ mũgeretie gũbuatana thirikari ningĩ obici ya gavana MCA? Tũthiĩte tũkaga kũmakinyĩra tũtimakinyĩraga ũrĩa ndĩrathiĩte kũrĩ we nĩ MCA aranjĩra ũhoro ũcio rĩ we ndangĩhota ngerie gũthiĩ mbere we niwe wanjĩrie ndangĩhota gũkũrĩa MCA ũthiĩ mbere kũ? Niĩ ndiũĩ nĩ kwanjĩrie thiĩ mbere ngĩmũria ndũngĩndeithia na nĩ ũkĩũĩ nginya mũgũnda ũyũ ũrĩa waciragwo nĩũĩ ũcio MCA nĩoĩ ũhoro wa cira wa mũgũnda ũyũ. Ĩkarĩ ũhoro hana atĩ ũyũ ciana kũgĩrwo na kũu cikũgĩrwo na kũu nĩcio ciroka gwĩtia mũgũnda. Mũrori no tũrathiĩ na mbere gũkorwo twĩkũrehera rũgano rũrũ rwĩna kĩeha mũno makĩria gũkorwo theci nĩ ndamenya kũretwo Larry constituency MP wa gũkweta gwata director Kahangara na nĩ agĩrĩirwo nĩ ũhoro ũyũ ũkĩateithĩrĩria family ĩno. Rĩu rĩ haha twĩna granddaughter wa cucu very granddaughter right? Granddaughter, yes. Wa mũirĩtu ũcio ndonio yo mam nĩyo thikĩtwo harĩa na hĩndĩ njĩrĩgĩte haha rĩ nĩ wanjĩrire mwanake ũrĩa nĩ aragũthurete maũndũ mwanya no nĩnde ũtũtarĩrie nĩgetha mũrori akorwo akĩmenya the magnitude of the issue at hand. ĩno rĩu tũnyitaga ũguo. Mwanake ũcio nĩ akoretwo akĩhũrĩra thimũ o aikaraga kahũrĩra like 1 week akahũrĩra nginya maita ta matatũ akanjĩra ndĩrakũheire thikũ cigana ona tarĩu ahete thikũ 11 matokite kũmomora ndakũhe thikũ 11 ũkorwo wathikũria mamu wanyu ũmenye kũrĩa ũkũmũtwara
niĩ ngĩmwĩra ũhoro wa gũthikũria mami witũ rĩ nĩ ũthiagwo na kĩthirikari so nĩ tũkũwait ũndehere marũa ma eviction ũnjĩre mũthenya ũyũ nĩguo twaheo wa gũthikũria okorwo nĩ mwĩrĩ kana kwehera mũciĩ ũyũ witũ wa cũcũ witũ ũyũ cũcũ witũ rĩu mwanake ũcio nĩ akoretwo nginya akĩnjarĩria mĩario mĩũru mũno akanjĩra cũcũ witũ nĩ wicked woman thikũrie mami witũ after mamu wanyu akwĩte mũndũ agacoka agakwĩra ũko thikũrie mamu wanyu ndĩmũtware kũu na mami witũ gũkũ nĩkuo kwarĩ kwao no nĩ warĩ mamu wao niĩ ndĩ mwana wa mũirĩtu wa cũcũ rĩu mwanake ũcio na ndĩna clip tondũ nĩ ndoire kĩrĩa mĩario yake ũrĩa aririe nikatumana credo nilikuwa kwa gari okay sasa Samu nakusikia hatukusikizana sasa it's like this Samu like so umesema shosho unaweza demolish hiyo nyumba yake ile kitu iko hapo karibu anytime ya anytime okay like the grave side which time are you giving us ndo nijipange mapema I think 2 weeks. I think 2 weeks for you could be good. Okay, 2 weeks for us. 2 weeks will be fine, ama. Hope umeongea na lawyer wako because mimi sijaongea na lawyer wangu so I don't have that time. Siko sure tuna guest sisi wawili, si ndio? Pia mimi na guest tu. Unajua kutoa grave pia ina taking time. So, si ndio? Me have no problem with taking the grave out, yeah? So better tuchukue lawyer wako na mimi niko lawyer wangu tukue sure time ndo tusikosane because me I don't have any issues. Okay. The issues is I take mom out and to be safe on my safe side nijua mali napeleka mom cause umeshasema nyinyi mshasema na mamu wako ya ama you are deciding with who? My decision is my mom's decision so it's something that we've already discussed. Yeah. With your mom decision, yeah? Okay, on my side, I will take my siblings like Sejo, Sandra, and Alex, where to take my mom grave. Yeah? Yeah, it's okay. Okay, we have to agree on this, because si vita tukona, si ndio ama tukona vita na sisi? Hatuna, that's why I called you. Yeah, about grave, unajua ni sensitive sana, but sisi hatukuwa na case, but you said Shosho, she's evil. She's evil. She's an evil woman. That's the truth. Hakuna haja kusugarcoat. Oi, Samu, don't say that. She's an evil woman. I will say that because if her plans went through, hata tungekuwa tuko hapa. It's something that we'll have already forgotten. Yeah, but you know, this thing ina to cost mpaka sisi taking the grave out. You know, it's something not easy for us. It's easy. It will cost you money and everything. Not easy at all. On my side, what I can say, the 10, you can take the grave, but you have to have, me and you can decide, yeah? So, uonge na lawyer wenyu, na mimi naonge na lawyer wangu, then we decide duration time, then we take the mom, nini vile procedure, nini, venye tunaweza take mom out. Yes, ama yes. You can give us time. Something that you can discuss with your lawyer. Atakuambia how long it takes, and then from there you can anaweza niambia, and then we see what we can do. Okay, and your shosho, let's call our shosho. Me and you is our shosho, yeah? Yeah? Yes or no? Yes. No, she's not my shosho. She's an evil woman, so I cannot acknowledge her as my shosho. And how taking the land if she's not your shosho? Talking the truth. Because she wanted to steal that land from my mom. This is a disagreement. That was her whole idea. She's your shosho, but she's evil. She had these disagreements with you. It was not a disagreement. She wanted to steal the land to be your shosho, Samu. Don't say that. I will say that with an open chest. How you taking this shamba? Let's talk the truth. Kitu ilikuwa rightfully, it was written down and everything. Her plans zikuenda vile alikuwa nataka from the start. You understand? Yeah, sure, yeah. Plans went through.
Hata we will have forgotten about this. Yeah, I know. It have taken a long time. It take long. It may take time. It may take time to go a dogo. But you know, shosho, me to me, it's a shosho and my shosho. So shosho, it kitu may take long to go a dogo. Mpaka now, tumeko tukipelekana. Mpaka now, what they have decided. But shosho, let's say anything happens, yeah, in life, yeah. What I am saying on my side will take time. You just agree with your lawyer and us. We agree with with our lawyer. Then we decide how we take mom out. Then shosho, what time are you giving her to demolish the house? Giving her time. You're not giving her time. So what? We are giving her time to do what? To come out. She's been in that land for 4 years, which is not her land, since this matter was concluded in 2020. Sasa she's been living there for 4 years. Okay. Since 2020, when this matter was concluded. Okay, I don't argue. Yes. I don't argue with that. So you are demolishing anytime from now? Anytime anafakuwa ametoka. Anytime from tomorrow? If it is anytime from tomorrow, so it is better kama anaweza toka na dignity yenye amebakisha. If not. And the dignity is just to remove her belongings like clothing. Try her belongings and clothing and everything. If she can demolish her house nicely, she can take her stones, she can go and build somewhere else. It's better. It's better, yeah? Yes. So from better. Okay, from tomorrow you can demolish, but amuguzi pale sisi tumeagree. Because that's why I called you. So you can be able to prepare yourself ndio uweze kujipanga, you see what you can do. Okay, nita correct my siblings, then we talk with my lawyer and your lawyer, then we come up with something, yeah? It's on your side that is not on my side. I will not even involve our lawyer. Okay, let me involve my lawyer. How? You know we can't go. Unajua samu hatuwezi enda tuanze kuchimba grave. Mimi atakwambia ita take how long? And then utaniambia. Okay, so nikwambie feedback, yeah? That's on your side. Okay, ni sawa, nitaongea na lawyer wangu then nikupe feedback time yenye nakupe, nitakupe feedback. I'll talk to him tomorrow. Sawa. Tomorrow, yeah? Okay, bye. Dina yoyothe uria twaririe uru uria tuthretanaga every day every week ni ngoretwo ningĩigua ngoro yakwa itari ngenu na ngaigua ndina kieha na ngarigwo igoti ritũ rĩ no riuge nginya mundu kwina kihoto mundu athi kuri nginya mwiri to ucio komete hau within 11 days to 10 days ukorwo thikuritie utware ku ingĩtwara kũ ona okorwo ndina handu ha gũtwara rĩ no heo thikũ 11 na tena ndiraheo na marũa ndiraheo na kanua urero na njira ya kanua na ngĩruma nĩ thimũ twaragia nayo irumi au kurumira ku irumi akunumira thimũ-inĩ wina any recording Dina recording shi haha. Ciothe shi haha dina recording ciothe. Uria akoretwo akinuma, akanumania na shosho, akanumania na mami witore okomete haria na ni ahurukire like 2 years ago. Riu ni ngaigwa kiha kinene muno ngoria shosho riu tungika ati na shosho itu ni akurire na haha niho mucii na niho atonire tuhurukie mukuru witu aciari othe na niho augire haha niho ciana ciakwa cikahurukio mundu angihuruka haha niho atonirie so ndikuona ta twekire mahitie kuhurukia mami witu hau twekire uria twerirwo ni shosho tondu ithu twi mugunda uyu ni wa shosho na acio marauga uguo kwanza mwanake ucio tondu ni warika riakwa na ni ndamuonaga area iria twikaraga yes ni ndaonaga ona baba wao uria umuciarite ni ndamuonaga ari mu Tanzania baba wao uria umuciarite riu ngarigwo ona guka guku ri oka muci uyu etau na ni ndamuritie akinjira ni ndirafuata kihoto kia mami witu ngamwira basi mamu wanyu ndakihurire thimu ndutige kunuma ndaigana gutiga nginya riu aroka aramomora tiga andu aitura maraumirire maroka marakinyite nginya haria kaburi maguthe guothe kugwe
tiga andu aitura maraingirire riu marataithura bare no tondu aria marari guku muci no maraugaga mbu riu maraingirira katikati maratiga kumomora no ni marakinyite ginya na ku kianda marorira na ku mugunda na marafuatwo maracoka marora riu kitirari kiko kiega na ni turanyerire no tutina makorera ni reke twarie na iyo kazi ni ugi nake atwire maundu maya maramutwara tena aramamenya atia. Ni njitagwo Elizabeth Wanja. Ni kuma riria ndaciarirwo mami twari single mother. Nderetwo ni cucu witu koguo ni njui kihumo kia muci uyu thomeire cukuru wi haha Gathima ni nderetwo ni cucu kuma ndi munini koguo ni njui guku ta mucie na ucira uyu wothe wa mugunda ugicirwo tondu cucu ni aturaga ucirite ndari o guku na gugituika ucio mutumia ni acindo ni cira athie riu no ndoria turigagwo niguo ni atiriri thirikari ino itu korwo no muhote gututariria wewe mutumia ungihota atia utunyo mucie waku kuria we wa kuria kwe kwa muthuri waku gutuike mundu ungi ni eguka na egwatire akuikie nja na atuage nyumba ciaku na momore na akwire ginya gaburi nduri na agagwita weekend we weekend no uhote kuhe mundu mugunda waku na tutikoi na nduri woka guku mucie nduri waguro to ni kuri indo iria cigifuatagwo cia ugikuyu riu cucu witu ni akurire ndangihota gwitetera riu ithuĩ tau turaraire nja ona wa mwarora micii ino yothe gutire handu maramomorete guothe na guthukangia indo citu riu tukoria thirikari korwo no muingirire gatagati kana andu a wendi mwega mutuhe njira iria tungigera tondu andu aya ni andu mena mbeca maratucinda to mena mbeca ni marathie makahakana tau ni twamanĩnjire kunyitithia atatu aria mokite guku no uraigwa no turahurirwo thimu ginya kuma kuri aria nene magatwira tuthie tu withdraw case koguo ni kuonania no mahuthirite mbeca iria ithuĩ tutari wona tugekinyira muhia ni kumenya ni atetagira andu na ni ekumukinyira na ihenya tondu tutire handu hangi tungirora riu ni muke muingirire gatagati mututeithie murarika riri itu ria cucu angikorwo ni taitu cucu na taitu iria rathoma ritwa riake uyu agoka na taitu ingi riu tukarigwo ati taitu no cikorwo ciri igiri mugunda umwe mundu uyu horo wa cira na ngihota gututeithiriria turamuhoya tota riu hathara ino yothe ya guku gutire ithuĩ ingĩ tũrĩ ciana cia single mother twĩ gũkũ nĩkuo gwitũ ona aciari aitũ matuonetie gũkũ nĩkuo gwitũ ciana citũ iria tũciarĩte ciĩ gũkũ nĩkuo kwao rĩu ona nĩtũrarigwo nĩ holiday ciana cihingĩte tũcingĩcirehe gũkũ ũrĩa kũhana woi tũramũhoya mũingĩrĩre gatagatĩ mũtũteithie. Aya mũrori otoguo ũrakĩona ndĩrenda gũkuonia nĩguo twĩrwo kwĩna andũ makuire wajano na umathikĩtwo haha ni mwana wakwa na sister yakwa na mwana wa sister yakwa na brother yakwa othe me haria nituthi uguo nigetha ukinyonagia kuria mugunda ukinyite kuma haria urona kiria mukungugu haha uguo ugathii ugakinya hau haria hena mukungugu ungi iguku nikuo kwa mami no ne mugunda uyu muthaka kana nikio marawenda tondu ni urona ginya kuhanda uria tuhandite na guku ni kundu tuturite acio mutumia ucio ndari oka guku muthenya ono umwe agoka ati guikara guku akaingato ndari oka na nuraigwa ni athire akihika kungi mwana ona kiria kiratumetie mugunda ti mwana aroka kurimira kaburi gake ri tikiri tutiwe kuria athikire mwana tutu atiriri twasium ni okire na agituika wa guku agire na igairia mugunda agire na rio korwo ni okire guku ndangĩaimiro no riu nona ni athire kungi ndokire na mwana akue ndamurehire guku ndathikirwo guku riu ri na tondu ni ageire muthuri ungi na akigia ciana ingĩ ni ati ungihe mundu mugunda kiuria kingi ndio director farai haha tondu ni arauga ni arakire imuindo guku ri mwena wake ona ko ndikioi ri ena document icio cia kuonania ni ahikĩtio ni mwanake ucio wa guku aca ndari onake mwenye ungimuria auga muthuri akuire mataikarite ona matiekinyire hindi ya gwika atia ya gukorwo ni mathii kwao nginya na muthuri we ndoi kwao ni urata muragonde wakinya hau kuria hari ngurona thara ucio muhaka ni wake uyu riu nino iyo ni ika
O ĩka ĩkinyĩte hau. Ĩka ĩkinyĩte kuma harĩa nginya hau. Kuma nginya kĩanda. Nginya kĩanda. Ciothe nĩ ĩka? Nĩ ĩka 2.30. 2.30. Rĩu nĩwona gũtirĩ hĩndĩ ekire atĩ okire gũkũ akiuga atĩ nĩoka aka atĩ ona ũrĩa brother yakwa akuire rĩ twathikana rĩ no gũthiĩ athire ndacokire na gũkũ na hĩndĩ ĩyo mami matiagairwo mũgũnda brother yakwa atakuĩte mũgũnda mami acirĩra nĩwe wacoka agĩa kĩ mũgũnda brother yakwa atarĩ ho rĩu ona ndangiuga atĩrĩrĩ nĩ mũthuri wakwa wagũrĩte kana nĩ ũrĩa atigĩtwo aheo nĩ baba wao ndahetwo mami nĩwe ona arĩ wa gũtunywo tiga nĩ ũrĩa akinyĩrie mũgũnda ũyũ haha nĩho gaka nĩko kaburi ka mũirĩtu wakwa akuire nĩgakorogere nĩko mũrute na thikũ 10 nĩko tũreragwo tũrute na thikũ 10 thikũ 7 tũkorwo tũrutĩte gaka gaka kangĩ nĩ gaka nĩ ka mwana gaka nĩ ka sister akora akuire oro rĩu nĩko ka nyina ani ũyũ mami wani ũyũ na ngĩrora oro rĩu nĩguo tũrathikanire tareke nyone twaka tuone na tondũ ũrona cira ũcio marauga rĩ ũrarĩ okay korwo mũgũnda warĩ wake nĩ angĩetĩkĩrio gũke gũthikano aca ndĩrona nĩ oro rĩu 2022 ũrĩa ũyũ sister ũngĩwanjĩra athikĩtwo rĩ ũyũ nĩ wa 20k 2004 2014 oh ũrĩa brother akwa nake akuire 1980 ũkĩrĩa karĩa ke harĩa 1980 Eso 2024 yo nĩ mĩaka 23 43 na matiakire imaga matiakire imaga nĩ ũhoro nĩ nĩ ũndebirie ũhoro ũyũ rĩu no raigua rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ andũ makorwo matarĩ na ũhoti na ũguo marĩtunyagwo tondũ ta rĩu ithuĩ tũtirĩ kĩ kana kĩ twĩ nakĩo na nĩ wakĩona mami ũrĩa ahiana ta njĩra gĩũka gũtharĩrio nyũmba nĩ gwaka tũraga cira no cia gwaka tũkuona rĩu tũtũrĩte nja ũkorwo twĩ he kaũndũ kwendaga kuga na ta rĩu rĩ mũtumia ũcio kwĩ kĩbandĩ brother akure 1980 nake aroire kĩbandĩ 2013 nĩguo oire kĩbandĩ gĩake kia brother yaku 2023 nĩrĩa aroire kĩbandĩ nĩguo aroire kĩbandĩ na kĩandĩkĩtwo njũrĩa mũthuriwe na mũthuriwe ndarĩ na kĩbandĩ brother yakwa gĩbandĩ aretha kĩa mũthuri ucio warĩ wake ucio ndarĩ na kĩbandĩ ndarĩ ndoete nĩũĩ nĩkĩ ekire tondũ nĩ accident rĩ twathire gwetha kĩbandĩ gĩake hĩndĩ ĩyo twetio kũrĩa mocarĩ tũkĩaga na tũkĩaga rĩu nĩ aroire kĩbandĩ aroire na document ĩrĩkũ tondũ nĩguo tũrenda kũmenya ndĩrabatarania birth certificate nĩguo tũrenda tũmenye nĩkũ nũ ũcio mũhete tondũ brother akwa kua rĩ ũcio nĩ athire ndakinyĩrire tani tuge atĩrĩrĩ ona tũgĩkiuga nĩ indo cia mũthuri tutue rĩu nĩ mũthuri wake arakinyĩra rĩ kangĩkinyĩra mũgũnda wothe nĩguo tũrarigwo na kana kũingata ona korwo nĩ mwanake wake wĩho rĩ kweli no aingate nyina angĩgaĩrwo hake na gũtirĩ hĩndĩ angĩoya nyina amweherie amwĩra uma ũthiĩ amũmomorere nyũmba inyuĩ no mwĩke ũrĩa no mwĩtĩkĩre kũmũhe handũ ucio mutumia kũringana harĩa tũkinyĩte rĩu rĩ tũtingĩtĩkĩra angĩkorwo matharo nĩmo macio rĩ mami ararĩ mũrwaru auma thibitarĩ nĩ kũrehwo areho ũnjĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ marenda akue rĩ mũgũnda na warĩ wake rĩ we nĩ waigua ũrĩa araria kweli nĩ wake atĩ ti kĩhoto nĩ kĩhoto reke mũtumia atwĩre kaũndũ igwe na kaũndũ akwendaga gũtwĩra na nĩ gũtwĩra we ũkonainie atĩa na mũciĩ ũyũ hamarĩtwa njĩtagwo Esther Wanjirũ mutumia ũtharĩirio nĩ anyina ũmwe na mami witũ na mami witũ nĩwe ũrarĩ mũkũrũ nĩ tata wanyu nĩ tata na niĩ nginya ngĩkũra na ngĩrerwo njũĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa tata witũ tondũ na he hĩndĩ ahete mami witũ mũgũnda haha nĩho mami witũ atũraga arĩmĩte agĩtũrera no rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ũmakĩtie mũno nĩ kahinda gaka karakinyire tondũ niĩ gwakwa nĩ haha ũguo rũgongo ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo gũkũ gwa tata nĩ kũrathario tondũ na mũirĩtu wake na mwanake wake mokaga gwakwa na hĩndĩ twahũrĩirwo thimũ twarigua gũtirĩ thigari niĩ no ikinya ndoire ngĩmera tũtigũthiĩ na kũu kũrathario tũgũthiĩ Kambũrũ
tukore OCS riu njuge ni wega na njokerie OCS wa Kamburu ngatho na thigari ciake na munini wake ni tondu ni matuyukirie ona ihenya muno tondu kwa matia tuyukirie na ihenya andu acio ni guthie mangiathire tondu twatunganire nao njira tugigithie nao magitio document cia gutuma maingire mugunda makiuga matire na niguo OCS amuire mathie maikio thiini agicoka agitutuma kwa DCIU na ni twagithire kuo na DCIU agitunyita wega muno tondu ni augire andu acio mambatio plans ni tondu kihoto gia cario gitironekana njira ira yagirire tondu umana kihoto mukinyiri wa mugunda ndari thiini wa mugunda uyu ni ciana ciake ciari kuo uguo ona korwo ni haria twari na andu aingi ni kungiagire gikuo korwo family ni yakinyite wega ni tondu andu amokire mena Nissan na gakari kanini mokite ngari igiri riu hindi twatungania nao ni ndaingirie Nissan iyo yari na anake acio na hindi twathire futhitira maiguire uria gwathie ni kura morire no Ngai ni mwega na OCS wa Kamburu Ngai amurathime tondu ni ahotire kuga andu acio maikio thiini haraka na wacio mari na Nissan makiura riu twetereire uhoro Monday nigetha tugithie igoti-ini ona gutuika ndiraigua maratinda makihura thimu ona OCS wa Rari ni aguthiretanaga mwana kairitu karia gakorirwo guku ka mwiritu wa my cousin kumwira athie plans akanine cira na ni akunengerwo 20 athianine cira uria wikuo umuthi no nake hindi ria ahurire thimu ndamwira ndakae guthie na akianjira nginya mamu wao ni amwirire ndakae guthie aguthiretanagwo na njira iriku na kwirwo ona aga guthie ni thimu ahurirwo ni thimu ni OCS wa Kamburu ni ahurirwo thimu makiria ma thimu taitha tu wa Kamburu OCS wa Rari ni ahurirwo thimu makiria ma ithathatu akirwo athie nginya hindi ikinyire aikirio fare aikirio fare ni thimu ahoririe na macoka mahura ringi aikirio fare no aikirio fare ni mwanake umwe wacio mesel ugo mario na thimu ugo no mario na thimu riu niho ngukiuragia atiriri angigikorwo nginya OCS rungi tuteithiriria niwe urera mwana athiaga nine cira ri na mwana ona akiri mugi tondu amucokeiria mwira uhoro uyu ndingihota guthie kunina cira ni tondu ni wa family ni hindi ria hurire ri niguo njoire nduthi na nikio ndi haha ni tondu ni ndigirwo kai kurathi atia uguo ngakihoya andu a wendi mwega munyitire tata witu tondu tata ena miaka 97 na tata mugunda uyu ni awonete na ruo ruingi muno na nie njui na ndina kihoto na ndina haki teginya mugunda uyu giaturwo ndari guku waturirwo ni muthuri wetagwo chief wetagwo Kanio na thigari na tata agikiheo mugunda uyu uguo ona gwathio kuria gwikwo caci twiragwo caci ndingioneka gwathi gwikwo green card tukerwo green card ndingioneka riu tugakirigwo tutiramenya niki ona tukinya ndaika ici tutie turamenya niki riu tugakiuria ni wega tuteithiririo ni tondu kurio andu mangikihota kuingira kwa lands ona kwa DC nigetha tukimenye uyu agire taito atia tondu taito ici cieri irathoma mugunda ika igiri na 30 tondu no aria wega muno ri ndenda waria tongoria guku riu nguhoya hoe tiga kumahoya mere riu ndirakimwira bathuritwo mamurutire ndirakimwira muheshimiwa witu Mburu wa Kahangara mundu twendete muno ni tui ni uritha na ni tui ni uteithagia riu ndiragikuhoya ngakwira atiriri MP wakwa uteithiririe tata witu kihoto giake kia mugunda uyu kioneke ni tondu tui na ruo ruingi Ateni kaiwa tireko. Kaiwa wanagato waku. Kerera gatagate. Kitu tunena iya tunena oti. No wase. Oi ba. Oi kai. Kari turoye mami. Kererai. Twina ruo ruingi ni tondu riu ni hakinyite handu kinya ona andu aitura ukona matirenda family no ni tondu uria mathina makiingihire na ni turakiona MCA ni tui ona kindangithura kuingirira uhoro uyu tondu nginya uhoro wa mugunda ndangikorwo atauwi ni tondu ona korwo no Kanio ucio waturie mugunda uyu no aheane uhoro mwega wa mugunda uyu tondu ni oine wa tata ni njitagwo Emily wa Ngare wa Gicero na guku ni gwitu na mami ni uratunya mugunda uyu na tuturite guku miaka na miaka riu maramwikirie nginya depression
kuma rä arokire harona å rä a kå hana mami aranyitĩka hau rä u nä guo ngå ria atä rä rä ta rä u må ngä kä å cio ngä ramå korie gå kå må ciä rä ithä ti kå må raga kå må temanga tå ngä coka tå rie å tå kä aria å ma må tumia å yå nä arekire mahä tia må no nä kwä ra ciana ici ciå na mä ngä kä ä ä ke maå ndå ta maya marekire ona nä kaba ngä raririe auge å rä a kwenda gå kä ra gå tå ma andå tacio moke gå kå tondå ta rä u kå ngä rae na andå gå kå nä ngä rå ngä rahanä kire rä u tå ngä raria ndeto ingä tondå wa må ndå å mwe tå gakä rigwo Kenya ĩno itũ kaĩ kĩhana atĩ andũ marĩkoragwo makarutwo kwao na mũndũ agatunywo indo ciake mami ahikire mũciĩ ũyũ na baba nginya kĩracia na mbũri ya mũico ĩrĩa yatigarĩte kwa mami step brother akwa nĩwe watwarire mũrĩmũre gwa cũcũ ũcoke wigua atĩ mami nĩ mũici wa mũgũnda akwa nĩ ciana ta icio ciraruma cũcũ cikĩmwĩtaga mũrogi she's a evil woman maragĩũka gwĩka atĩa kwa mũrogi agĩkorwo cũcũ nĩ mũrogi rĩ nĩkĩ maragĩkinyĩra gũkũ ta rĩu tũtũraga na hahũ tuona thimũ ya mwana ũyũ wĩtagwo Wambui gũkũ tũkahauka tũkoria nĩ gũkire ũndũ mũciĩ tũtiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ kwanza ona anake acio marateng'eretie kairĩtu ga gwĩtwo Njeri ka mũirĩtu ũyũ ũtũraga gũkũ na cũcũ mamũteng'eretie na gũkũ na maramũtunya thimũ o hakuhĩ mamũrĩpe nĩ maramũteng'eretie na gũkĩenda ĩni mũthenya maramũmwa na maramũtunya thimũ mabuta ũrĩa kairĩtu kau karahũra nĩ kairĩtu ka form 2 nĩ koete video mwĩna video ingĩ yothe mtanisaidia na hizo video rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ andũ aitũ thirikari itũ ndĩtũteithie tondũ tũtirĩ na kũndũ gwa gũtwara cũcũ ona ta rĩu agĩkoma tũtirĩ na kũrĩa tũngĩmũtwara na mũciĩ ũyũ nĩ wake magairwo mũndũ marĩ atumia ana nao makĩgaĩra ciana ciao rĩu ningĩ nĩ tũka gũtunywo tũgũthiĩ kũ nĩ ndĩtoĩ na kĩriga mũno makĩria na mũrori tũkomba tũcoke ũguo tũitũkĩrĩkagĩrĩria rĩu rĩ mũroreri ndacoka o harĩa nyambĩrĩirie video ya mũthenya wa ũmũthĩ na waigua nĩ ũhoro wĩna kĩriga mũno makĩria kĩũria kĩa mbere ona niĩ ndĩ mũmemereki ingĩamba kũũria nĩ atĩ ciana citarĩ cia mũciĩ ũyũ ingĩhota gũcoka gũka atĩa gũkĩrĩmu mũgũnda ũyũ wa cũcũ ũkoretwo gũkũ mĩaka ĩyo yothe wa mĩaka 97 you know nĩ ndĩraga anja na andũ amũhũgĩrĩire maũndũ-inĩ maya nĩkĩo tũramwĩta mũtũcokerie anja imwe iria twagĩte tondũ angĩkorwo ndirĩ ndaciaga nĩ njũĩ kũrĩ andũ kũu nja be it lawyers andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma macira ma mĩgũnda inyuothe nĩ tũramũbatara nĩ tũrabatara nginya andũ mena connections cia kũndũ ta kwa registrar ya mĩgũnda ya Kiambu nĩ tũrabatara andũ a county government governor wa Matangi wona ũhoro ũyũ nĩ tũragũbatara senator Karungo wa Thang'wa wona ũhoro nĩ tũragũbatara na MP wa gũkũ mwanjĩrĩ tagwo atĩa Maina wa Kahangara Mburu wa Kahangara mwona ũhoro ũyũ nĩ tũramũbatara mũno makĩria tondũ ũguo maũndũ maikaire famĩlĩ ĩno ĩrakoma nja kwa ihinda rĩrĩ cũcũ ona araikara na kũndũ na gũkũ ona nĩ kũrehwo arehwo ũguo nĩ tũramũbatara inyuothe nĩgetha ũhoro ũyũ ũmenyeke na ũgĩe njĩra tondũ angĩkorwo no mũgũnda niĩ no ngiuge ũkĩgayanio kũringana na woni wakwa o mũndũ akĩone handũ na handũ hau gĩkorwo atĩ amwe nĩ mararutwo nja magĩkagwo atĩ wenda mũroreri wĩ hau njĩtĩkĩrie ngũririkania atĩ maũndũ maya nĩ mabataraga mbeca you know the legal fees maũndũ ma lawyer maũndũ makĩ na famĩlĩ no igua atĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa kĩrĩa ĩratũma ĩkorwo ĩkĩhinyĩrĩrio nĩ ũhoro wa gũkorwo matarĩ na mbeca tondũ marauga arĩa angĩ mena mbeca ũguo gĩkorwo no wende kũmanyitĩrĩra na njĩra o yothe na mbere no ngũheana nĩ ya mũndũ ũngĩenda kũmakinyĩra na njĩra ya ũteithio njĩra ya advice na mũndũ ũhĩgĩrĩire-inĩ maũndũ maya no na njĩra tu ya kũma check up kũmarĩria tondũ nĩ andũ nginya mena maũndũ maingĩ marakĩgera mũtũrĩre-inĩ wao nĩ tũkũheo namba nĩ mũtumia ũrĩa ũkoragwo gũkũ tucoke tũitũrĩkĩrĩirie tũhe namba ya thimũ maitũ 0723 37 59 45 cokera rĩngĩ 0723 37 59 45 wow ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũgĩkorwo ũgĩkinyĩra mũtumia ũyũ nayo ũndũ wothe wambagia na mahoya ũrĩkagia na mahoya-rĩ kũhoya ndikũhoete ngĩambia show no nĩ ngũhoete ngĩũka ndĩra tũhoe tũkĩrĩkia na tũkĩhoe Ngai aririkane ũhoro ũyũ ũgĩe njĩra tondũ nĩ wagĩte njĩra tũhingĩre tu maitũ
na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru na gũtuĩke guo. Amen. Twatengerera ũtangĩri waku mũciari mũtheru wa Ngai ndũkanathure mahoya maitũ mabata-inĩ twĩ namo rĩu na hĩndĩ ciothe na magana-inĩ ma mĩaka nĩ gũtuĩke guo. Baba nĩ tuoka mbere yaku tũgĩkwĩra nĩ wega na nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩwe tũkinyĩtie haha Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũrakinyĩte mũico na tũkarigwo nĩ atĩa tũngĩka Ngai, no tũrathiĩ tũkĩonaga guoko gwaku mũthamaki mwega na no tũrathiĩ tũkĩonaga riri waku Ngai. Baba ũtwĩrĩte twĩna kĩande gĩa kũrĩrĩra Mwathani na rĩu tũrenda kũrĩrĩra harĩwe Ngai nĩ tondũ mũndũ wa thĩ no agũteithie Mwathani ona no agũtiganĩrie Ngai. Ngai witũ nĩ tũrenda kĩhoto thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa tata mũthamaki mwega nĩ tondũ Ngai witũ ugĩte arĩa wĩtongoreirie Ngai matihotagwo Mwathani. Ngai witũ ngacokeria ciana ici cia media mũthamaki mwega arĩa mena ruo ona mokire gũkũ mamaka Mwathani nĩ tondũ Ngai witũ andũ aya matirĩ na ũmũndũ ona hanini Ngai witũ. Baba ona ingĩkwĩra ũgĩre thĩinĩ wa Mwathani ona ũgarũre mũtũrĩre wao Ngai nĩ tondũ onao nĩ wendete andũ ega Jehova mwega nĩgetha onao matuĩke a kũgĩatha Mwathani. Ngai witũ ndingĩriganĩrwo nĩ gũkũnengera tata Mwathani nĩ tondũ nĩwe mũkinyĩtie hau. Ngai maciarĩtwo marĩ aingĩ Mwathani na cũthĩrĩria nowe ũtigarĩte na nowe maitho maitũ mũthamaki mwega. Rĩu nĩ tũkwenda gũkũnengera ciana ici Mwathani igĩcoka na Nairobi Ngai. Baba magĩe mwena na mwena mũthamaki mwega ona matongorie Ngai ona matikanagĩe na mũndũ ũkũmoria muma kũ na mwathiĩ kũ Ngai. Reke wĩra ũyũ mararuta Ngai witũ Baba tũrĩa marathimĩire Jesũ mwega. Ciana ici Ngai witũ matirĩ kĩndũ marenda ona kĩ Ngai no kwĩgiritania harĩwe na tha Mwathani. Rĩu tũkwenda gwĩtiganĩria harĩwe Mwathani nĩgetha tũmohore macoke cikaro-inĩ ciao Mwathani. Reke Ngai witũ macoka cikaro-inĩ ciao Ngai witũ makore kwĩna thayũ na no tũrĩgatha rĩtwa rĩaku Ngai. Baba ndakũnengera atongoria othe a bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani, ndakũnengera kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini Mwathani makĩnyita ũhoro ũyũ Ngai maũnyite na ũritũ Mwathani nĩ tondũ tata nĩ akũrire Mwathani. Ngai witũ hangĩkorwo he mũndũ ũregiritania na ũhoro ũyũ wa kũhinyĩrĩria tata Mwathani Baba onake twagũtũma ũmũkanie. Nĩ rĩu tũkwenda gwĩtiganĩria harĩwe o tũkiugaga Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen.